Gũkũ nĩ Mathore, Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamu. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta John Karanja akorirwo oragĩtwo na gũteo hakuhĩ na gwake mũciĩ, aikari makiuga ndararĩ na ngucanio na mũndũ oro wothe. Ithuĩ twĩta community policy nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩteithania na cibũ, na rĩngĩ no tũkaigua guoya tondũ rĩngĩ ona no wĩtwo thaa 8 rĩngĩ wĩigue guoya ndũgacemanie na andũ acio hihi makũgere ngero, tũreherwo thigari o ũrĩa kwahoteka. Aikari aya nĩ mongereire kuga atĩ ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene itũũra-inĩ rĩrĩ, makiuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kweherio kwa maabitha ũgitĩri mwena ũcio thutha wa kwĩrĩkana nyũmba iria maraikara ti njagĩrĩru, na gũkĩrwo atĩ nyũmba iria maraikara cio ti njega, no matigana gũtirĩ ikinya rĩacokire kuoywo kũmenyeka kana nyũmba icio no igĩthondekwo nĩgetha gũcoke gwĩke atĩa. No ithuĩ tũrĩ ta aikari a community itũũra nĩ tũugĩte atĩ hena nyũmba ĩ hau yarĩ thibitarĩ na thigari icio no cihote gũtwarwo kũndũ kũrĩkũ, kũcigwo kũndũ kũu. Rĩu nĩ morĩtie macokerio ma abitha borithi, gũkũ nayo bamĩrĩ ya Karanja ĩkĩhoya ũthuthuria na kinyi ũtabanio nĩguo kũmenya nĩa maragerire ngero ĩno. Tũngĩenda kĩhoto kĩoneke tũmenye nũũ ũcio mũragĩte, na nĩkĩ morania tondũ nĩ mũndũ ũtakĩrĩ mbeca nĩ mboga mabokagĩra marori-inĩ, na tũtikĩgucanagĩria mũgũnda kana kĩ. Kiurĩte hĩndĩ hena patrol harĩa, hena road block harĩa Nyambarĩ, ona hĩndĩ hihi megũka haha ũguo magoka kũrora ngari, ona mũndũ ũrĩa mũharibu no etigagĩra tondũ nĩ amenya tũngĩhũra thimũ tondũ twĩna namba cia station, koguo no hakinye handũ andũ acio metigĩre, no rĩu matirĩ na guoya, ona no kĩoraigua nginya ngari no mahijack. Wendi wa aikari aya nĩ kuona ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV mohoro matũũra-inĩ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.